Durumeni ya Inoro TV iroretio matura ma Mwega, Nyakairo, Mwicirigori na Nyamathi Kinungi kaunti-ini ya Naikuru, na guku niko turaruta mugambo wa umuthi wa kiwitikia. Yegoka agea ang'ara agu na hoti ya irio ni yakwa aga ciugo oreli. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na nduku ndare kuma rĩrĩa thirikari yathire ĩtĩkia kũhoera mĩciĩ na mĩrango ya makanitha ĩkĩhingwo, matũũra-inĩ nĩ gũkoretwo na ũritũ mũnene wa gũkinyĩra kiugo. Ũhoro wa gũkĩhunjia na thimũ intaneti-inĩ, by the way, ithuĩ gũkũ gwitũ tũtingĩhota tondũ wa ũkunderu wa maũndũ. Nĩ tondũ akorwo nĩ indo ta thimũ ũguo kana matelevisheni andũ aingĩ amwe matirĩ. Kĩndũ kĩu gĩa kũhunjia yani na intaneti na kĩgũkũ matũũra-inĩ gĩtingĩhotekeka tondũ ona thimũ iria irahunjia rĩ, iria irona maũndũ macio rĩ, ithuĩ tũtũũraga na tũthimũ tũrĩa ona gatangĩoka o gagũgwĩta tu na gakũigua. Ũguo thimũ ici ingĩ tũtirĩ nacio na nĩkĩo tũrorĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ. Ciingĩrĩro imwe cia makanitha matũũra-inĩ nĩ ciamerire nyeki amu gũtirĩ wĩrĩga gwĩkinya kuo na kũrĩa mĩrango mĩhingũre. Wĩtĩkio wĩthĩ biũ tarĩu ona hĩndĩ ĩyo woka nona nĩ ndamba ndahahũka tondũ ndarigwo Ngai nĩ twakĩnyitwo Mwathani nĩ twagĩthio ũguo tena ona gũkũ na thigari iraikara ikĩhũra raundi na niĩ hakwa ndirĩ ndĩramamenya ndimoĩ. Rĩu rĩrĩa ndakuona ndamba ndahahũka na ndamaka mũno tondũ ndona basi mbirika nĩ agĩũka nĩ twathira. No atungatĩri ũrakora merekirie maitho mao kĩrĩkanĩro-inĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri. Twĩna ihinda iritũ mũno tondũ matukũ marĩa tũrĩ rĩu ona ũngĩthiũrũrũka nĩ ũgũkorera acirika ũrona matiratambũra Jumatatũ na Kiumia nĩ tondũ mĩthenya ĩhanĩte tarĩ ĩmwe. Nĩ tũratukanĩrwo na thani kwanja nĩ ndukanagĩrwo mũno. Niĩ ndikanaga mũthenya atĩ nĩ kũria njũragia ũmũthĩ nĩ rĩ tondũ tũririkanaga mũthenya nĩ mũthenya wa Sunday na wa ngwatanĩro. Rĩu tũtithiaga ngwatanĩro, tũtithiaga kanitha. Rĩu nĩwona maũndũ macio magatũritũhĩra. Hakuhĩ kũriganĩrwo nĩ ũrĩa mũrutaga mũira kanitha-inĩ. Ndeto yake hakũringana nao nĩ kũhurunjũka kwa ng'ondu ihinda-inĩ rĩu inini, ũthuthuria wao ũkĩonania ona arĩa makũrĩtwo nĩ mambĩtie gũcokerera waganu. Rĩu ona nĩ ũrathiĩ wakorera mahinda marĩa tũrĩ kwĩna andũ marahonokete mahinda matarĩ kũraya na amwe wathi kũmakora angĩ nĩ macokete kwa ngoma angĩ ona ndĩratũnganĩra angĩ nĩ arĩu. Rĩu ũkaigua wĩna thĩna mũnene tondũ ũrathiĩ kũmwarĩria rĩ ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa ndwĩthiĩ gwake nĩ akĩgũire na no ũrenda kũmũmĩrĩria. Arĩa matarĩ na hinya rĩ tondũ nĩ tũrameciria na tũtirĩ na gwa kũmakinyĩra tondũ nĩ tũrakĩrwo tũtigakuhanĩrĩria tũtikae kũngana rĩ marĩkĩragwo hinya no twarora Biblia ĩno ĩgauga atĩrĩ Isaia 24 thĩ nĩ kũgwatio ĩgwatĩtio thahu na ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai no ithuĩ tũĩ hitho ĩno. Tondũ etĩkia aingĩ icagi-inĩ matihota kũrũmĩrĩra kiugo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũndũ akorwo atarĩ mũgũnda arakorwo ehurũkĩire mũciĩ na kwahotekana agakinyũkia merĩ kambĩ-inĩ kũmenya ũrĩa bũrũri ũikaire. Rĩu tũtarathiĩ kanitha tũikarĩte oro ũguo tũraikara gũkũ mĩciĩ tũgaikara oro ũguo. Rĩu tarĩu tũtirĩ na thitima. Tũronera kĩgoco na kĩrĩa thitima-inĩ. Na rĩu rĩ transformer nĩ ciahĩire nĩ hĩu tũtirĩ ũndũ tũrona tũikarĩte ũguo. Ti andũ othe mena ũhoti ũcio tani tũtikĩrĩ na thimũ icio cia smartphone atĩ nĩ gũgĩtinda hau thimũ-inĩ. Andũ nĩ atukanĩre biũ na tũtiramenya nĩ atĩa tũgwĩka arabu anene aitũ arĩa twathurire tũtirĩ tuona ona ũmwe gũka gũtũria nĩ atĩa tũreka. Ona mĩri ya kĩwĩtĩkia ĩkĩonekana gũthingithio nĩ mũrimũ ũyũ, etĩkia matirĩ na wĩkio tiga gũtĩa watho, mwĩhoko wao mũnene ũrĩa atĩ ihinda rĩmwe nĩ kũrĩcokereria na magomane rĩngĩ. Hĩndĩ ya mwana mũciĩ rĩ ndangĩkorwo ena hinya mũno torĩa rĩngĩ manyitanĩte na ciana iria ingĩ torĩa rĩu mathiaga Sunday school makanyitana tondũ mwana ũcio rĩngĩ rĩ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ekũheana ũũ ũcio ũngĩ nake aheane ũũ ciana icio igakorwo ina hinya. Nĩ tũnyeteire mũno kiugo kĩa Ngai tondũ kanitha nĩ hinge. Rĩu rũcinĩ mũndũ arokĩra okorwo nĩ mũthenya wa Sunday ũkamba gũthoma kiugo inoro-inĩ kũrĩa kũrahunjio gacaci kũrĩa kwĩna kiugo ũkamba ũgathoma then ũkanjiria mĩhang'o yaku ya kawaida. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩoĩkaine gũkua mabũrũri marĩa marũmagia mahoya na Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mau na kwaga ihinda rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩria etĩkia makanitha-inĩ nĩ kũmekĩrĩte nyota mũnene. Ũremi nĩ ta wĩhia wa kũragũranĩra na kwa kwaga gwathĩka nĩ ta waganu ona kana kũhoya mĩhianano. Ũguo no nginyagia mũingĩ rũmĩrĩro mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa COVID-19 ndũnaharagania bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kinungi kaunti-inĩ ya Naikuru,
njitagwo Julius Karithi wa Munene.